Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ maabitha a kaunti ya Nairobi yambĩrĩirie Fig Tree yerekeire Dasai na yarĩkĩrĩra Park Road, kũrĩa marauga muoroto wao nĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano mũnene wa ngari iria cingĩraga taũni ya Nairobi. We are clearing all the terminal in preparation for moving matatus out of CBD, which we expect to do in the next 10 days. So we are clearing people and encroached and put up some illegal structures. Maabitha aya marauga nĩ maheanĩte notithi ya kũigana kũrĩ ene ibanda, no makĩhũthĩrĩria ona thengia yao kuongererwo ihinda rĩa gũthamia biacara ciao. And given a 3-month notice, and we also gave a 2-week notice, which expired last week. Mwena-inĩ wao onjoria aya maugĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi yamaheire notithi ya kahinda kanini, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũkangio kwa indo ciao na gũtara hathara nene. Onoka nĩ gũtũhe notice rĩ, gũtirĩ notice ya thikũ ithatũ. Marabatie matũhe notice ya mĩeri 3, tũkorwo twĩbangĩte na matwĩre haha tũtiramwenda, na harĩa mekwenda gũtũtwara rĩ, ithuĩ tũrarĩ rĩndĩ gũtwarwo. Tuge ũrĩa kwahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ hoka nĩ ũndũ ũmwe na ruo rũingĩ mũno, na kũmenya nĩ wate value yaku hakuhĩ yothe ĩrĩa ũkoretwo ũgĩcaria. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrathiĩ na mbere na kũmomora ibanda na kioski na nĩguo gũthondekera andũ a matatũ kũndũ gwa gũkuĩra, nao andũ a matatũ maugĩte matinakuruhanio itua-inĩ rĩrĩ. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ene matatũ na aruti wĩra a matatũ wa Mbogo Kanoru augĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi ndĩamakuruhanirie itua-inĩ rĩrĩ rĩa gũthamia matatũ taũni, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra. Na ithuĩ wambere nĩ kwenda kuga tũtirĩ twerwo nĩ tũkweherio Nairobi, no tũkĩigua tũigua magathĩti-inĩ tũkerwo atĩ nĩ tũkwehera, na ithuĩ tũtirĩ twamenya tweheragio nĩkĩ. Roho wa Mbogo ugĩte kũrĩa maratwarwo kũrorete tu ngari nini, kuona gũtirĩ handũ ha kũiga kana gũkuĩra athii he ngari nene ta mbathi. Ningĩ kũrĩa marenda gũtũtwara rĩ, ta Mũthurwa kana Ngara kana Westlands, ũngĩthiĩ ũrorete harĩa Mũthurwa, ona mbathi nene iria twĩna cio itingĩiganĩra kũndũ kũu. Itingĩiganĩra tondũ ũrĩa gwakĩtwo kũrĩa gũtiakĩtwo kwa mbathi, gwakĩtwo tũkari tũtũ tũnini. Rĩu mĩhang'o ĩno yagacĩra, ngari iria ihũthagĩra Waiyaki Way irĩkinyaga Westlands, cia Ngong Road igakinya Railways, cia Thika Road irĩkinyaga Ngara, nacio cia Jogoo Road igakinya Mũthurwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.